And as we move on, arutani aya aria magomanite mucemanini wa o mwaka sako-ini iria maigithagia nayo ya New 40s kwaririria maundu mothi wa nambere merito ni Ngabana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ati riu ni marigwatagira mieke ya kuona mawira ma kandarathi kugerera sako ino. Nĩngwenda kũria New 40s management board ya directors marore mundu angithia heo wira kwa county aheo LPO no tumirwo tari security na heo besha athiaga ake akone bara heirwo kana ni indu arirwa deliver tondu ithuĩ ta county ya Nyeri ni turihaga mathire maitu. Kuona gatagataini kao ni aria biathara ciao ciathararire kumana na mututhuko wa COVID-19 murugamiriri wa sako ino augite ni mekubeana mbeca cia njoberera kuri amebaya niguo mabote kwiyukiriria kiwonjoria. Na nikio tureciria riri ati ni tugwetikira ta board mbeca citu iria tuheanaga dividends tukaigira members aitu ni tugucitua covid stimulus oguo ngiri icio milioni icio magana matandatu irathi magana mugwanja ni tugucinengera andu nigetha tururumukie biashara citu micii itu kuria mundu atararihite school fees mundu wavutitwo ahote kwarahuka ringi na nigetha mone bata wa gukorwo mari members a society no na guthie na mbere. Ona gukiri uguo kuria memba mugite ni gukoretwo na ngucanio ya utongoria makienda arema marugamirire kubiaga mundu wothe kanya ga kuburanira iturwa itiganite bendi ya ithurano. Angikorwo muikariri giti uria munene uri Nairobi ni we thina wa kiama giki ni athie. Angikorwo ni muigi kigina arutani ne mamweherie. Akorwo ni mwandiki munene thina wa kiama giki reke delegates mathie mweri wa June mathie mamweherie nigetha gwikirwo tongoria ungi andu makohota kwariria maundu maya na thirikari wega nigetha maundu makiagirire. Gukiri uguo aria matakoretwo makigira njoberera cia mbeca ciao ni muritio gwika uguo amusako ino yugite ni tanyite kurekereria ciringi milioni 600 cia kuguna amebaya. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi, wadia wa Murithi. uko hapo na